Kĩroko gĩa tene kũrĩ na rũcicio rwa mbura, MCA wa wodi ya Wĩteithie kaunti-inĩ ya Kiambu Julius Macharia Taki ekinyirie gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa DCI gũtĩĩa thamaji ĩrĩa arutĩirwo nĩguo kũheana ũtheri wa riboti ya ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩkĩka thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Kiambu. Kũringana na MCA ũyũ, Riboti ya ungumania ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ mũtari wa thirikari wa mathabu ma mbeca cia mũingĩ nĩ yorotire thirikari ya Kiambu nĩ ũndũ wa ũhũthĩri mũru na ũitangi wa mbeca ikĩro-inĩ itiganĩte. Hoya handũ ha DCI yanjĩte ndĩ ika nĩ yanjĩte na Nyoro tondũ niĩ ndiandĩka ndirutaga wĩra kwa Auditor General, ndirutaga wĩra gwa finance. Ĩno nĩ information ĩrĩa Auditor General enayo na niĩ ndĩ ta mheshimiwa rĩtwo wĩra wakwa nĩ gwĩka oversight. Koguo niĩ ndona information ĩyo ndamũririe Nyoro, kũratuĩka nĩ ũgũrĩte thimũ ya 1,600,000 na 600,000, thimũ ĩyo nĩ ĩrĩkũ ĩyo? Ngĩenda kũmĩona. Ũkĩnjĩra nĩ wekire igongona rĩa Jamhuri harĩa ũgĩtũmĩra makĩria ma 720,000 ma twendi, na ndaririkana wega mũno hingo ya Jamhuri gũtirĩ Jamhuri yekĩkire. Akiuga nĩ arĩhire ma MCA makĩria ma mirioni 56 hingo ĩno ya lockdown gũthiĩ mĩcemanio. Ndaririkana wega mũno kũrarĩ na lockdown. Ngĩmenya niĩ ndĩ ta MCA na ndarora information ciakwa ciothe gũtirĩ mbeca ta icio twaheirwo. Mamwe ma marĩa riboti ĩno yorotire nĩ ũheani wa bataraitha na mbegũ cia kũhanda kũrĩ arĩmi, ĩkĩonania atĩ thirikari ya kaũntĩ ya Kiambu yahũthĩrire makĩria ma ciringi mirioni 200 mũbango-inĩ ũyũ, no mũgarũ nĩ atĩ indo ici ciaheanirwo hatarĩ marĩhi nĩ kambuni kĩũmbe no ikĩgerio mũbango-inĩ wa thirikari. Niĩ no njuge nĩ ndaheirwo bataraitha nĩ kambuni ĩtagwo Yara. Ĩyo yarĩ donation twaheirwo nĩ Yara. No rĩu haha management letter ĩno tũkĩte tũkama charge tũkauga atĩ nĩ twagũrire fertilizer ya 200,000,000. Ngoka ngeyũria atĩrĩrĩ, kaĩ Yara yambirie gũtwenderia nayo yoke ĩkauga nĩ donation? Na nĩ waririkana twekire igongona rĩnene harĩa, voucher ya 1.6 yarĩhirwo andũ ana gũthiĩ kũhũra mbica. Ndaririkana wega mũno kwĩna nĩ twandĩkĩte unit ya ICT ya kũhũra mbica na kuoya video atĩ marĩhirwo mĩthenya ĩrĩ 1.6 million kũhũra mbica. Ngeyũria atĩrĩrĩ, kwaria ma, ũguo nĩ ũtũrĩki wa mbeca. Amwe a aikari arĩa mekumagarĩtie Turkey wabici-inĩ cia DCI maugĩte matikenete nĩ ũrĩa ngavana wa Kiambu James Nyoro akoretwo agĩtwarithia mĩbango na tabarĩra cia thirikari. Tondũ MCA akoragwo athurĩtwo nĩgetha akorwo agĩthũrima, akĩ oversight executive, no rĩu hingo ĩrĩa matuĩka nginya moĩ nĩ marĩ budget yao atĩ nĩ mekũrĩa mbeca rĩ, na nĩkĩo mheshimiwa Taki aroka gwĩthengia, tondũ we araiga ndarĩ na thakame ĩyo menayo rĩ, tondũ korwo nĩ ma biũ matiarĩte mbeca nao nĩ mangĩokire kũrũgama nake haha rĩ, nĩ kĩeha kĩnene tondũ tũthuraga MCA nĩgetha akahota gũkorwo akĩũria gavana na thirikari ciũria hingo ĩrĩa indo cia Wanjikũ ciaiywo. Takĩ ti mũruti wĩra wa Auditor General, Takĩ ti mũruti wĩra gwa Finance Kiambu, Takĩ ndarutagĩra wĩra courier service ona ĩmwe, Takĩ nĩ consumer wa information ĩrikĩtwo, na information ĩno twĩnayo ĩtagwo ya Auditor General's Management Letter. It is official, ĩna nginya kĩhũri mũhũri wa thirikari. Na Auditor General ũrĩa ũhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũtara mathabu ma thirikari nĩwe ũroria ciũria icio. Kahinda-inĩ oro kau, MCA Takĩ augĩte ndaragũagũa mbara-inĩ ya kũhũrana na ungumania na ndagwĩtĩkĩra kũguoyohio na nĩ akumbũrania arĩa othe mahutanĩtie na njama cia kũiya mbeca cia Wanjikũ. Nĩ mathiĩ kũrĩa kwa Auditor General, okorwo nyamũ ĩno ti njega ĩ, manyonie tondũ nginya nĩ ndĩrona hena mũhũri nginya wa Auditor General auga nyamũ ĩno nĩ yake. Koguo kũrĩa niĩ ndutĩte matiagĩrĩirwo kũmenya, magĩrĩirwo nao kũ investigate yao mamone account ĩno yakwa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.